Muthuri umwe wa ukuru wa gatagati kuma kaunti ya Machakos niakinyirio igoti-ini na thitango ya kuonana kimwiri na mburi igiri kuri tariki 13 mweri uyu gicagi-ini gia Kiai giko kiria giacungiriirie gukua kwa mburi icio. Bithi Munyao uria uma mbere ya mucirithania Martha Opanga niareganire na thitango iyo na aikio rumande thutha wa kuremwo ni kuruta bodi ya muigana wa ciringi 100,000. Cira ucio ugathie na mbere tariki 29 mweri uyu. Nakuo kaunti-ini ya Nakuru makiria ma ng'ombe 10 ni cikuite kumana na murimu wa itumia niguo foot and mouth na ingi gutigwo na murimu ucio itura-ini ria Matuiku gicigo kia ubunge kia Rongai undu uria wekirite guoya arimi a matura maria marigiceirie. Zilianza juzi maneno ya kutoka ubofu kwa mdomo alafu miguu kutoka maji. Sasa tukashindwa ni nini, kuuliza daktari akatuambia hiyo ni foot and mouth. Sasa akatuambia hawezi kuja kutibu kwa sababu atasabasa hiyo ugonjwa kwa kila, kwa sababu anaenda bama mingi. Oturi Nakuru ni kuma na githagathago mwena wa Naivasha thutha wa mathikota kuma Naivasha estate gukanirira riri thirikari irenda kumahe guikaro. Githagathago kiu kiumanire na maritwa maria mekwandikitwo kuria gikundi kimwe gikureganaga namo. Mathikota acio maugite makoretwo magikara mugunda-ini cio kwa makiria ma miaka 30 na kwaya gukorwo aria matekugunika na mubango ucio nimekuingatwo na gutigwo matari na uikaro. Icio gwore odini ni wamenwa omnini omeneto na koroka menwa mutumia wa miaka 70 ona thaici ni agukaginya mutumia wa miaka 75 ndare mugunda na mena ciana ciao ciothe nginya aria monini ena mugunda. Na ngitire hana kaunti ya Wajir igoti ria gucokia cira riko nirirugamiti itwe ria igoti inene riria riateaneirio hotani wa gavana wa kaunti yo Mohamed Abdi nginyagia cira uria acoketie riko uthikiririo na utuithanio. Abdi acokete igoti-ini thutha wa mucirithania wa igoti inene Alfred Mabea kuga ndathurirwo na njira iria yagiriire kuona mahitia maria monekanire fomu-ini cia utari wa kura mari maingi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Waweru.